wa Kameme TV ni muthenya ungi toko tugicemania nawe thini wa mitambo ya Kameme TV ni ngeto Njuguna wa Ng'ang'a na mucii ni wa Ngundu na Uikaro ririkana hana toko tugicemania tukaria ciigi migunda itu tukaria ciigi micii itu tukaria uhoro igi mbeca citu nigetha ona toko tugibanga uturiro tutigakorwo tugitigwo nja haria heho-ini twagitegwa kuria wa ukoma ona kana wa gwithikwo miaka itu yakorwo ikinya muthia namba ni 211 ungenda gutwandikira ndumiriri kana ingira mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna wa Ng'ang'a no ngora ngiamukira ndumiriri ciaku na ngaucokera no muthi ni muthenya wa mwanya tondu ndereti yakwa muthenya wa muthi iraumana na rurenda handu tuthiite tukoria kiuria ni mathina mariku mundu acemanagia namo riria arakorwo akiingira thini wa waki makiria mundu urakarita riake ria mbere ni mathina mariku nigetha we utari uranjia gwaka kana ona ni hindi urakorwo kianjia na uria urethugunda ukorwo kianjia ukamenya ni kauge kariku ukorwo gikira handu haria nigetha tumenye haria tugutigira ati ciringi yaku ndinakorwo kiura na mundu uria ukendithiriria ni baba itu ni mundu gwitwo engineer ni mundu gwiraga muti munene haria twenda ukorwo tugiaka itara citu baba itu mwega karibu sana gakunyita ogeni thini wa mitambo ya Kameme TV ni gikeno giakwa kona ni twako tugicemania nawe thank you no nyende wanjio geithie mwirori wa Kameme TV umwire uria witagwo kiria wikaga nigetha korwo agikumenya ndigwiciria mwirori wa Kameme TV ni akwetwo agicemania nawe ringi thank you so much bwana mwirori ni ndakena muno ni gukinya ona gikaro gikiugo kia Kameme na otoguo wakiuga ni engineer Laban na ni ngoretwo ndi industry ni muno eno ya miako ndi engineer na ni ngoretwo ngiruta mawira manene muno nginya na thirikari na ngakorwo ngiruta mawira manene ona organization na sako iria cikoretwo cigiakira andu micii iria ciena umuingi wa andu na wa mbere ni ngoretwo ngirutithania wira mwega muno na munene muno na urithi housing cooperative sacco society na ni sacco mwenene muno tondu ina over 30,000 members na urithi ni ngoretwo ngioya projects nene kuma kurio na ngakorwo ngika construction day contractor na on the other hand ndirio technical director wa urithi ni kuga wena maundu maingi muno manene maria ukoretwo ukinyitirira ndina maundu manene muno maria ngoretwo nginyitirira muthi ndada ukorwo tukiamukira kauge kau no na itanathi haraihu ni ndero ngwetie mburi thegio tondu wa kuhuthira ritwa Muiruri na ni Njuguna wa Ng'ang'a ni Njuguna wa Ng'ang'a ni Muiruri ri no guka ni ndaga ritwa Muiruri koguo ndika ni kaundu kana ritwa riu rakorwo kinumirira tukorwo tukimenya uhoro ucio reke tuingire kuri andu aria twenda gukorwo tukiteithia muthenya wa umuthi niguo o mundu ni nda gukorwo akiamukira kimamo giake o mundu ni nda gukorwo agikara handu kaingi ona twenda gukorwo tugiaka cia biacara citu no ni tucakaramanyagia na thina wa rita ria mbere ria mundu arakorwo agika kindu na to thini wa waki ona muthenya wa mbere thini wa cukuru no thina muthenya wa mbere thini wa kihiko ndina ma no koragwo na maundu make riu umuthi tondu kurore mundu agiaka mundu agiaka rita riake ria mbere ni mathina mariku makoragwo ho na mathina macio ri tungihota atia gwithema namo riu thengio muno Njuguna ni ndakena muno ni kiuria kiuona wa kiuria tondu hari thini wa miako ni uhoro mwe ukoragwo kirituha muno no ningi ona ukirituhaga ri ni uthondekagwo kuringana na uria wiigite na uria urenda gwika tondu riu haha ungikiuga ni urenda gwaka ri ugwaka na njira iriku kindu kia mbere no nginya wambe wibange namba ya mbere ukorwo ukimenyaga atiriri hena challenges ungiona ogacagacaini icio cia miakire namba ya keri ri ni njira ingi iriku ungihota niguo umire mwena uri ungi ukorwo ni uhotete gutoria riu tukiambiriria uguo ri nicio tungigukorwo tugiciita challenges mathina maria monekaga kana mathina maria mangionekana hindi iri urenda gwaka na mathina mau no tuhote kumatanja mothe tondu number 1 no tutanjie uhoro thina wa mbere kindu kiria uhindire urenda gwakwanjia gwakari ikorwo ringi urenda gwaka nyumba yaku wewe wika kana urenda wina estate yaku urenda gwaka estate ina nyumba ta kindu 300 400 to nicio ngithiraga nacio icio nene no ni njakaga nene emwe no ici nene nicio njakaga tondu ni cia organization ici nene ta urithi sacco makambuni ni kuria kambuni kwirite turutire wira uyu ugakora kambuni iyo ri ni renda wira ucio uthie na mbere ta urithi tondu ni renda customers ciao maiganire na manengerwo miciria mekwenda
riu ugioka hihi gugiaka maundu ta mau ri tungikibase uhoro tu tware ni ta site ini ri tondu site ni kuga niyo handu haria hena mwako ri haria wira urarutirwo niho tuhetaga site kana subject matter na githungu niho site haria wira ucio wi haria wira ucio uri haria urugameire riu ugakora handu hau wira ucio urugamereire hindi ri ukwenda gwaka ko tuoe mufano urenda gwaka micii mingi estate ni ugukora kindu kia mbere ni ukwamba urore wetha uria hiana tondu wetha nao ni imwe irehaga thina muingi muno hari miakire na ngikira wetha iyo ni tugwikira he kindu tugaga ni maundu maria mokaga utekwirigireire tumetaga na githungu natural occurrences tondu mokaga ni maundu maria mangiuka utekwirigireire na ti matifangagwo ni mundu mabangagwo no mwathani we mwenyewe ni ona kiria ndararigwo ni riri riria ndirakorwo ngithii gwenda gwaka niguo riera ndirorania nario ki kana ni thina uriku irumana na riera rigukira riri nimo maundu maria ndauga maundu maria mokaga marehagwo ni mwathani we mwenyewe kindu kia mbere ni ta mbura tondu ungitwira hindi iria kwirimwe kungikorwo gukiura kuma rucini nginya hwaini tondu riera ni ricenjagia na herimwe kungikorwo kwina riua rinene na herimwe kungikorwo mbura ikura kuma rucini yaikarega kia ningi kenda kura riu ugakora nginya wafanyikazi matihota gwika atia kuruta wira na makacha makinyie mathaa mao maria magereire kindu gia keri ri athi kwiki no yuke kwa mufano ni ugukora ati hindi iria wanjiriirie gwaka na hindi iria urathie na mbere tondu mucingi ndunyitite wega na kungiuka ta kindu ta athi kwikire ni ugukora ati ni gwatingizwo gugatharurukania project iria yothe mukuete he kindu kingi gitagwo mwaki Kenya tukoragwo na thina ucio kweli Kenya iyo tutire thina ucio munene muno wa athi kwiki tondu mabururi mangi ta India nimo makoretwo mena athi kwiki goka no gakora ni roraga andu nega kunyika nginya meci yao no gu Kenya tutinyititwo ni mathina mau gwiciria turiende muno ni mwathani ona titakwendo he mundu rakorwo tukeria nake aranjira Ngai akuheaga mathina maria ungihotana namo thengio ithu tungiguthwo ni ndi kuria tungithie tutingihona gwa guthie riu kindu kingi ni mwaki no uke umire ukuria waumira tondu o hindi iria weciria gwaka tondu ringi hi no kwi mundu wa thitima angiuka ake na connect uru na ringi nikuo site iri na ki kuria materials iri ugakora mwaki rimwe no wakanaga ugathii ugathukia riu mau nimo maundu maria tamathambura mwaki athi kwiki maundu ta mau nimo makwirehe mokaga hatari mundu umekete atia macio ti magubangirwo ni mundu na macio moka ni kurwa namo mocio moka riu ni kurwa namo na gwibanga tutanathie ona kuri maria mangi matakirehetwo ni Ngai ri ngenda kuria uhoro-ini wigie riera ni kahinda kariku mundu kega ka mundu ukorwo agiaka kahinda karia kega muno kagikorwo ugiaka ri gothe no gakorwo kiega kwina mbura no ndigakorwo inene nyingi muno tondu ningi mbura ri igiuka ni njega tondu ona hindi iyo wi site-ini ni ukurikwaya mai tondu ona challenge iyo iri oho ya mai nikio ndagweta riera koguo ni ukurikwaya ona mbura iriku mbura iyo ikorwo ikuo tondu mbura iyo ni gukorwo iguguteithia ni gwika drainage yaku wega no tege mai ma guteithia site-ini maka reduce garama cost ya kuriha mai namba 2 ri kindu kingi gia keri ri ni ati hindi iria mbura iraura igakia ri na igakorwo ti nyingi muno ri ni teithagia tondu mbura iyo hindi iria gwakwo ri ni kwenda guitiririo mai koguo ni nyihagia cost ya garama tondu ni iraura tondu hindi iria kwi mundu wandikagwo site-ini we mwe ogwitiriria mai andu 5-6 no hindi iria gwikura ri ugakora ni urakena tondu mai ni mareka atia ni maitiririo kio ni kiona kimoni tweta curing niyo twita curing na kimoni na githungu thengio muno njuguna macio riu twakorwo tukirora uhoro igi riera na na maundu maria ithui turi andu aki tutangihota gukorwo tugicenjeria kwa hihi kuri mathina mangi makorwo maumanite na ciiko cia mundu meho mathina mau na ni mutumitaga challenges na githungu kana na kimoni tondu mathina maya ni mokaga ringi ni ugukora wa mbere he kindu gitagwo security no ri kungiaga security njega ri nayo meikarire ya discipline ngikorwo i miega site-ini tondu kindu kia mbere
andu aria marugamirire maigitwo me security kone gate-ini maigitwo hau niguo marore mundu uria wa mbere uroka akaingira site-ini ni wewe makahota kuga wi mundu uyu waingira ni we uriku na etagwo atia na athie ku ni twamumenya na athie gwika atia kindu gia keri ri no nginya security karorwo ni undu wa material iria ciaingira kou tondu ninge material cingigituika ciroka cikaingira ninge ikauma ikorera ri nona no hathara irathi na garama ya mundu ucio gukorwo iro iguru tondu security ni yaga gukorwo itari njega na yaga gukorwo itari njega ni material cikura na material ciora hathara ni yoka undu ungi ndenda twaje tukiingira hari undu ungi aho ndoko tukigweta ugitiri ri tukorwo tukunda mai tucokererie nginya turi mulika fundi mwirori wa Kameme TV ndo Kenya mitambo ni thutha kaida gatari coho tukorwo tukunda mai tugicokereria tumulike fundi na mundu ucio twitaga foreman. Mwirori gikunda mai makwa hau gukorwo hurukite hanini ndakorwo ngigerera thiini wa rurenda ndore maundu maria makiuma hau thiini na ngurite handu tukorwo tukiaria horo gie mafundi kana marakara maingi muno mundu akiuga ndamakumire hanini makiya thimiti ndekirio ngagikira foreman mundu akuga ni atete mbeca ciake umuthi tondu ukorwo tukimenya kihonia kiu na ndina engineer uria urakorwo akindithia korwo tukimulika horo ucio na njira njegega ririkana namba ni 211 kana wigire mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Jona Wanganga Facebook na Twitter ingora ngiamukira ndumiri ciaku na tukaranira nawe tondu haha ni wendo haha ni muci engineer dikio kana wewe thiini wa Facebook ungenda mwaraniria na hanini de Facebook ini de ngira Facebook ini ndari nayo no ngikiamba gikimiruta ni undu wa maundu maingi magakorwo magiuka ni ukithia gogo kuringana na bata wa mundu na hau uguo twatiga tukiarie horo igie ugitiri ruga twaga kugacirithia ugitiri ni material cikuiyo na cio ni mbeca citu turi andu aria marakorwo magiaka koguo twaje twikira ugitiri ndura tuonete riri ni twakirikia no cio kugitira indo citu citikuiyo ci thiini hau hangi thina ucio ngi ni uri thina uria ngiukaga ni thengio muno Njuguna tondu thina uria ungi ukaga to ni twari uhoro wa security ni uhoro wa political interference uhoro wa siasa uteti tondu uteti hindi iria ungiukana ni ureka construction ire uteti uyu ni kuga ati andu aria wandikite ndwandikite kabira emwe tondu we wi mu Kenya ukwenda guikara na thau na kila mundu ugukorwo wandikite mu Jaruo ugukorwo wandikite mu Kalenjin ugukorwo wandikite mu Luya ugukorwo wandikite kabira ciothe ni citunganaga hari mwako-ini na andu a hindi ria matungana ri kugikia tari toguo twina ihinda riri ria siasa ihinda tariri ni ugukora ati andu angi ni ugukora ko site yaku yakorwo iguku Nairobi ri ni ugukora andu angi ni mathamire mathie kwao ko ni Kisumu ni mathie Kisumu ni ugakora ati na fundi ucio ni ukuona ni fundi waku mwega no ukora ni athire ku ni athamire abathie akigeria ona akiguthie gwikia kura ciake na kaguoya akigeria guthie gwikia kura ciake na kaguoya ni ugakora iyo nayo ni njira imwe igiragiriria ki ni challenge imwe igiragiriria mwako thie na mbere thiini wa kahinda goteti na niwega muno uhoro ucio wa goka thaa ici koguo riu ndikaundi kana tungihurana atia nako ndigukiuga ati twandike andu agabira imwe kana tutigwaka hindi ya githurano tondu ngihetukira handu hari ndundu ya rume maranjira riria kwina ithurano niko kahinda kega muno ukorwo mundu agiaka aranjira ati hindi yo nginya mawatho ati maabitha guthirũka ri hindi yo ni mahuthahuthitie maundu na mitaratara ni mihuthu nginya maofici-ini riu agikorwo ni tugukinya githurano-ini mafundi more ri hau tuhurane naho ati hau uria ingienda kuga Njuguna ni ati uhoro uria ungikorwo wi wa ma no uhoro uria ungikorwo ukiariririo ri ni ati o haria mundu ari agirire gukorwo mugitire ati ona haria ararutira wira tondu hau niho arethera twana twake gia kuria ri akaga gutiga wira muthenya ucio tondu kindu kia mbere ugukora andu acio mundu agaguka muthenya uyu ungi wira mbeca ciake ni cianyiha akirihwo thiku mugwanja ri ni aga thiku igire ni cianyiha
na mundu ucio ni ekwenda gutwara mwana wake thukuru riu koguo uria ingenda kuga ni ati thirikari igerie igitire andu niguo magakoragwo o mundu haria ararutira wira agakorwo nake no mugitire ati ona gwakinya ihinda ta riri ria siasa gukoragwo kwina maundu maingi mararuithia bara niguo mundu akahota kuruta wira wake agacamanagia na standard yake iri kwenda mwisho wa mweri ona makiria tutige uteti wa ukabira niguo ngenda gukuria ona itoe kiria ubangite hau uguo hena kindu kirakorwo gikinjina ngoro muno ndingenda ati tukihinyirie uhoro wigi mathaa niguo mafundi atwako tukigweta ri ndagerera haria twako tukiariria ri ukona andu ingi muno magikia mateta makauga wakwa mekire mathaa mathiaga uria marenda ukona mena thia ya kuringana na uria mebangire wira ukaigwa material ni ciraiywo ukaigwa ngawira ndukinyanire ndenda tukao tukirora kindu gikinene tweta fundi fundi ri mathina mariku mokanagia na mafundi na mundu uria arakorwo agiaka kana ni mwako munene kana ni gwake muciri angihurana atia na thina wa mafundi ukorwo mena maundu maya mothe thengio muno bwana Njuguna tondu riu waingirira hari uhoro wa fundi ri fundi ni makoragwo mena category ciao ciganona ni kuri fundi aria tumetaga unskilled aria matari na skill ya kuigana na ni kuri skilled fundis aria me fundi aria ungiuga ni fundi moyo gwaka na ni moyo mitaratara iria ihuthikaga riu twaingira hari fundi aya a muthemba ucio ri ni ugukora fundi angikorwo aikarite atari na njira iria yagirire ri arecirio maundu moru ri ni ugukora ona material ni ithukaga tondu nake ni arenda gucaria njira ciake cia ku invest na wira-ini uria ri no araheo mbeca ciake akorwo kiamukira akihonokia gaciringi handu no riu hakwa riu uria ni nyendaga gwika kaingi uria twendaga gwika ri ni twendaga fundi hindi iria oka niguo unine mathina mau ri ni ukumuhe wira na andu aria ndagweta metagwo unskilled laborers aria matari na ujuzi ucio wa gwaka riu tondu acio ni wararugamirira na akamarora na akamera ni haha hagiriire guthie ri tukamahe wira na ithimo tuciitaga piece work na githungu tondu hindi ria wamahe wira na githimo kiu ri maruta mage gukinyia githimo kiu bia ciao no cikunyiha ni kuga riu ndenda kuga ndurariha mathaa ndurariha muthenya urariha na githimo kirio mahete riu koguo riu nio merutire wira na rua marikie mathie mendere na mbere ngigeria guthathaura ri nigetha mundu atura kwa kiamukira ri akontra kunyita wega ruga mugathimanira wira ukauga umuthe tukwambatia kothi ithatu na ndirarihira kothi ithatu haria cigukinya hwaini mungikinyia thaa thita muinuke ri bata ithatu ciakwa ni cirikite ni ciri gukinya mungiuga muguthie thiku igire ni kothi ithatu mbeca no iria riu nikio kuona ona twakinya handu hetagwo ha gukoroga ri ni gukora ringi koroga imwe ko ringi uraka block ta 4 kana 5 ri niguo unyihie maundu mau na mutikae gukugia na ngui na mundu ri no urehe na form ya piece work ya guthimanira ati mugukoroga block enu emwe na kiwango kiiganona riu ni inyu mwirutanirie mwenda kuruta kuma rucini nginya hwaini ri ni thina wanyu mwenda kuruta mathaa meri murikie no wega tondu noguo mukuona bianyi riu hau niho tugeragia kurora muno tondu ningi hathi uguo no ukorwo gite mbeca nyingi muno na ciage gukinyanira na iria tumitaga BQ bill of quantities yage gukinyanira ona mwaka ucio cuma ni ciirwo koguo okorwo ni turaria wega njira imwe njega handu ha kurihania kimuthenya rihania kiwira rihania ina ki piece work na niyo ndauga twitaga na gikuyu kurihana na kiria no njugire kuringana haria muthimanire wira kuringana na githimo niho ndirenda kuga kia wira niguo mundu ahote kuruta wira wake uyu gukorwo aiganire nake mwakie gukorwo aiganire nake mwene gukuhe wira gukorwo aiganire to ni amenya wira wake ni urathie wega na oho thina wa gukorwo fundi agicererwo ni mwahurana naguo utikumakania ria gukwa kingira bata wira wakwa akora bata wira ni uthie na mbere uhoro wigie maforeman gukorwo nao matari na wigiririki ri ndiona gwongehutiriria atia tondu ni nyonete hari mehia maingi mari andu makwa makiaririria ri fundi tu foreman ona foreman ni arekana ena mehia make ndiu kana ni mathina mariku mundu akwa agitungana namo na maforeman mari makwa maikitwo hau na uria mundu agigeria kurutithania wira na foreman uyu wa mbere bwana Njuguna kiria guthia na mbere ri
hindi ria ni njoire kindu kimwe ni ta site tuge ina construction ya gwaka nyumba nyingi site yo ni kurikwaya mundu gwitwo foreman ni kurikwaya andu acio data metagwo unskilled laborers aria matari na ujuzi wa kuigana ni twitaga andu a moko kwa njira nguhi. Number 2, site yo no nginya ikorwo ina murugamiriri witagwo site manager. Riu thina uria ukoragwo wiho ni ati hindi ria we engineer wacenduka kana wathie ni gukora mundu ta site manager na mundu gwitwo food kana foreman mena bara na ni tandu eri twitaga ringi senator na MP gukora mena bara tondu ni mararigwo who is who. No riu ria tuthia tukamarora andu eri ugakora foreman ri ni aradi na muingi uria wi haria ri barazi aria me haria na kumathimira na gwika atia. Number 2, site manager nake ri ni aradiri na office na ni aradiri na general administration kurora urori wa site yothe uria yagirire gukorwo no wake nyita. Riu nikio ndamagaya maita maigana maita mere he food na ni hari site manager na ke site manager na ke ari ona umenyo ucio wa gwika atia wa gwaka tondu hindi ria riu nie mundu tani ndagithie mucamanio kana kuria ndagithie ri ni gukora andu eri ni megucoka marehanire bara tondu mundu ni ararora ni nie munene gukira uyu ngi ni nie munene gukira uyu ni kwaria waragia ni ndigagirira riu kiria twikaga niguo umamurane uguo ni ati ukumaiga na mundu umurorere wira wake we wi mwena uyu na we wi mwena uyu na mihaka yaku ikinyite u na yaku ikinyite u tondu ningi mangeikara matari ningi kindu kimwe makoro mari ona bara ri o gacagaca-ini icio ni harehaga hathara tondu wira ndungithie na mbere uria wagiriire. Ngenda kuria ucio ni uhoro wigi fundi ni fundi thina ungi ukoretwo kiaririo muno ni wigi material niguo uhoro wa uguri wa material na guthura material iria ciagirire ukaigwa mundu ni aratumana areherwo waya cia thitima akaingira ona Nairobi ino turi agathia kagira ingi citagwa gacia namba 2 we wi mwene ndungimenya na wona waya ri no waciona no uria utumire ri ni akorwo akiamukira ni akorwo akihonokia mbeca thegio ungi oka na ugi wake era fundi indo ici ni nguthi kuigirira ruraya agathia agete indo iraya guka ri ona citirathiania na ikero cia guku thiini wa bururi icio cigakorwo ni ciurire indo ta tiles mundu agathie ugakora iria cirarehwo ri ti cia gikiro kiria kiagirire thina wa material ri mwene angihurana atia naguo ndagakore ena thimiti muingi ukiro uria arabatara ndagakorwo gatagati athire kwirora mwako ero thimiti naguo nduraigana akorwo magika mathabu ri ni aramenya kiria kiho. Thengio muno Njuguna tondu riu uhoro wa material niguo uhoro uri ukoragwo wi munene muno ningi hari maundu meri mambaga kurorwo mehinya muno hari mwako-ini he kindu gitagwo material na he kindu gitagwo labor arutia wira no otoguo twaria twaingira he material ri niyo ni koragwo ina changamoto yayo nene muno tondu material number 1 no decide we kwigurira material ciaku na no decide njira ya keri kugia na supplier waku wa gu supply na material no ri waingira he supplier waku wa material ri ugakora he challenge imwe gi ya nene muno na challenge yo ni koragwo iho nene muno ya mbere ri ni ugukora ati hindi ria waheana ko ni kindu ta muthanga uthi ureherwo muthanga ri he muthanga ithui tu engineers turoraga tondu he muthanga ungirehwo ni very fine muno ni munyoroku muno ungiaka nyumba ndunginyita no cio ndwitikirikite ona he thirikari ni ugwaka naguo no ni gukora ni ukurehe thina tondu we wi engineer ni urenda kunyita wira waku kia hinya no korwo ni mwega ri uku make sure ukurora fiu no rore fiu ukamenyaga ati material iri eroka ni quality iri yagiriire ya gwaka tondu riu wakireherwo muthanga ureherwo ria refine ri tondu utukanirio uria na watukanio na tiri riu iyo niyo challenge iri ekoragwo hau riu iyo ni number 1 ndero mathaa maitu ni matutangaririe muno ndi uria tuko tukihura ndari hau guo na tuko tukira mwirori tuko tukithie na mbere na nderetio tondu haria twamitigira ni haria iguru tutingimutigira hau no ngwiciria no hutiririe na njira ya iguru tutigire indo iria cikinyarite na twike atia kiki no tuge uhoro wa material ringi ugakora material icio ni cirora ringi no kwage ringi price yao iria usupplyagwo nayo ri ugakora ningi wiki ingi ni yakinya ni yathie iguru
reke tumatigire hau Ĩĩ. ndahota kuhato hakia haro Ĩĩ. mwirori wa Kameme TV ni Njuguna wa Ng'ang'andiri na maundu mangi ngiongerera ni njui ndagutigirira handu utari munyotoku ni undu wa maundu macio no ngakwira ati giathi giakwa tukorwo tugicokereria tukorwo tukiaria makiria ciigie miako ino nigetha twanjie ndereti kumania na hau ha material ngaririkana muthenya umwe ngihurira itha Njuguna ngenda twenje kioro irima gia kioro akinjira Njuguna kienjagwo uria mwene enda kinyagia muthenya wa rucio Ngai arokora rima Thengi.